O rũcinĩ gwakĩa turinyitanagĩra nawe tukimurika maria mari magathĩti-inĩ, tukamurika maria marakunũka oro hamwe na maria marahiũhia ciande, tukanyitanĩra na ataramu, ateti hamwe na atongoria, tukimurika na tũgĩikia gabiru ũtongoria wa bũrũri, tukimurika ciĩgiĩ gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ, tukamurika ciĩgiĩ ũrĩmi, gwata watho. Nyitanagĩra naniĩ Mũciri wa Mwangi na niĩ Wanjirũ wa Wainaina, o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano, ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 1 cia rũcinĩ, tabarĩra-inĩ ya Racũriai Imoni. Nĩtũcemanagia. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Ngatho nĩ thaa 3 cihandĩte wega na kahĩtũkĩra ndagĩka ĩmwe kwa Mũrata wa Ngai TV. Ngetwo Mũciri wa Mwangi ndacokererio rĩngĩ na ici nĩ riboti iria tũkũharĩrĩirie cia cemania. Ĩndĩ mbere ndareke twamũkĩre matemo ma mohoro marĩa tũkũharĩrĩirie hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Imejengewa soko 12 na Rais Ruto. President William Ruto kũhũrĩrwo ndebe nĩ atongoria atumia. Times 5 years. Exactly, 45 billion. This only 45 billion. Rĩu na tũtikwenda ũhoro wa kĩama. Bajeti ya mwaka wa kĩgĩna mwaka wa 2026 na 2027 gũteterwo. No contract you can sign with intimidation. Na arimũ a Natharĩ County nĩ ya mbere gũthiĩ na mbere na mũrũrũngano. Na tukiambĩrĩria nĩ atĩ hĩndĩ ya kũgathĩka matawa ma Sora mwena wa Thĩka, ũteti wa Kiambu wohete njĩra ĩngĩ, ũrĩa gavana wa Matangi akiuga akoretwo akĩhĩtwo nĩ honge na atongoria matiganĩte nĩguo kũmũhũra kĩũteti. Godfrey Mũceke arĩ mũtongoria wa arĩa mbunge-inĩ ya Kiambu augĩte thirikari ĩkoretwo ĩkĩhonokia mbiru cia mamirioni ma mbeca na gwĩkĩra matawa ma Sora. Mnaona vile ninakimbizwa huku hivi. Makesi zimejaa kwa koti. Nimekimbizwa mpaka hata risasi nimejaribu kupigwa nikiwa nyumbani. Wamekuja wameharibu mpaka kabiashara yangu nilianzisha kama nyinyi hapa Jua Kali huko Nairobi. Wakakanyanga na wakabeba kila kitu wakatupa Kibera. Kusudi wanataka kunitishia ati ndio niweze kukaa kwa laini moja kama nimeinama ndio vitu ziende na ni kitu ya jamaa mzuri. Alafu wakaniambia wanalete mtu mwingine atasimama kiti ya gavana kwa vile mimi nimekaa ngumu. Mataa kama hii ya Sora kufikia saa hizi ameweka mataa kama hii 12,000 na anaenda kuweka ingine 24,000. That is why I'm telling you, mimi kama majority leader wa Kiambu, yetu, nawaambia it is the only opportunity ambayo tuko nayo saa hizi kwa mwaka ambao unakuja ya kujaribu sana tushikilia huyu gavana wetu. Hivyo niwe turenda huyu gavana huragwo tuko na muthenya niwe turenda. Wamatangi amefanya kazi hajafanya. Kama nyinyi mkikagua muone ya kwamba Wamatangi mwaka wa 2027 hajafanya kazi, basi hakuna haja yangu kurudi kuomba kazi mara nyingine. Nilisema nitawaomba kura ya 2027 kwa mjadala na kwa ticket moja peke yake ya ile kazi nimefanya. Ake minista wa mĩako gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ateteire bajeti ya mwaka wa kĩgĩna
akiuga ni ikireire maundu maria marahutia Kenya matura-ini na njira ya imwe kwa imwe kwanjia githomo nginyagia waki. Augite maundu maya ni megukinyanira niguo kuhotithia president kugia na itena ria keri ithurano-ini mwaka ukite. Budget ya githomo last year but one na thirikari ni igiuka yari pesa cigana yari bilioni makana mana. Riu budget ya githomo huyu ndugu yetu Gachagua alisema tumeangusha budget, imeenda chini, lakini kwani bilioni 400 na bilioni 700 ni gani kubwa? Bilioni kenda times 5 years. Exactly, 45 billion. Hizo ni 45 billion. Riu na tutikwenda horo wa kiama turenda tuone wira na tune mundu ungi ukuruta wira ukundu rutite Gatanga Maragwa kadra yule ko gwithira gwithio kuma level 4 ethie level 3 na na urera andu ni uraruta wira. Itukuonana watu wote wanasema ni William Ruto, wanasema ni tuta nimanyita eu gasiko gaka gaituri asikirira gaitu mahali ithu tutikwenda kumute. Arokire Murang'a arokire na mabilioni na bagi na mundu ndangiokaga na bagi ya billions agacoka tukamuhura mahiga. Ucio ni ugi? No tuhure munene mahiga? Ni mukwenda acoke twakirwo barabara cithire ciothe. Mwana twa igwo wira thitu na miaka 60 thoko yo ndiri yako no irakirwo kahinda gaku na nduninite miaka 2 ministry yore ukamba kwirora ukamba kwiyuria atiriri indirafuata haha tondu niko tuthiite na koguo ni hindi ndi in the government ni njoi kogu nikuo ikiona ugima mwega wake wa mwiri kuu nikuo njoi ciana citu cikithoma kuu nikuo njoi ati maundu maria mothe ingienda thiini wa bururi ingimonera thiini wa thirikari Nake President William Ruto ni atugiritie ni atumia atongoria kuria mathiete na mbere gutuga muingi na iheo mama kaunti-ini ya Taita Taveta. Muingi gicigo-ini giki makiria ni urite guikara mari mwena wa thirikari makiria ni gukuguneka na tabarira cia uthii wa na mbere makiria motungata maria maumanaga na thirikari. Ukiangalia soko, nikikwambia kwangu mimi nilikuwa nimejijengea soko 18, nimejengewa soko 12 na Rais Ruto 12, na najua amejenga pia kule Murang'a, vile amejenga huku Voi, vile amejenga huku Taita Taveta, kwa sababu najua anafanya kazi bila ubaguzi. Ilikuwa campaign pledge ya viongozi wengi, lakini hakuna mwenye alitendea haki. Ni huyu William Samoei Ruto. Kwa hivyo tukisema kwamba anafanya kazi. Tukisema kwamba ameweka usawa. Jamani wapwani wenzangu, wacheni niwaambie maneno ya kisawasawa. Hizi grupu za opposition zote ambazo wamejipanga opposition, sijui yule jamaa yule ambaye saizi hana substance ya kuongea, a whole leader who used to be the deputy president of the Republic of Kenya, hana substance yake matusi. Na arimu wa Natharĩ kaunti-ini ya Murang'a matwarithitie mugomo wao na mbere umuthi magiikarite na kuri thirikari ikorwo ikinina mubango wa kumandika na kandarathi iria makoretwo magithing'ĩrĩrio gwĩkĩra kĩrore na kumatua arimu a kwandĩkwo gĩa biũ. Makĩria nĩ morĩte thirikari ĩkorwo ĩkĩmarorera mĩcara kuona nĩ matungataga na moritũ maingĩ makĩria. Ilikuwa dictation. Most of the teachers who were there na walikataa. It was threats. It was intimidation. There is no contract you can sign with intimidation. Hiyo era iliisha. Siku ya Moi, hiyo iliisha.
Sasa ni watu wanaketi wanasikizana. Na ukikosa kusikizana, tutasikizana hapa kwa street. Why don't you call the leaders? Sisi ndio tuliita strike. Why don't you call us? Utuambie, keti na sisi tuongee. We talked in Baringo. The teachers were employed. We talked in Kericho. Teachers were employed. In Kiambu, we talked in 2021. Teachers were employed. Tuliongea na Nyeri waka employ. Nakuru waka employ. Nairobi waka employ. Nairobi right now is doing a CBA to add more money to what is being paid right now. Na wako hii kitu ya kusema ati wage bill. Wage bill ya huku hata tukisema ni 52%. Ya Nairobi iko 67. And they are negotiating to add more money. Mambo ya kandarasi ni wale watu ambao wanaajiriwa kama state officers. Wale watu wanalipwa mshahara ili ambao mnachukua loan. Wale ambao mshahara yao ni kubwa. Uwezi pea mtu kandarasi ya 17,000, ya 10,000. Hiyo haiwezekani. Hata sheria za Kenya saa hizi wale wanafanya kazi kwetu wanastahili kupata pesa zaidi ya hiyo. Kwa hivyo tunaomba tuende pale chini tuwapee mwelekeo, tujipange sawa sawa. Monday lazima kanuke. Monday lazima kieleweke. Monday lazima kieleweke. Ni sawa? Na tunawaambia hivi mpaka kwa sababu tulipeana waraka wa kisheria wa kirasmi ambao umesainiwa na General Secretary wa County Government Workers Union kwa mujibu wa sheria. Mtaendelea kukaa nyumbani. Mtaendelea kukaa nyumbani mpaka wakati. Na tukithi na mbere ni ati munini wa president Kithure Kindiki umuthi ni ambikite icera riake mwena wa Maguo Kirega na Kijabi kuria athorimita wa kiwa barabara mwena ucio. Kindiki oritie mbeu njithi matige gucagura wira akimoria kuhuthira miaka iria iriho tabarira-ini cia thirikari nigetha gwikuria kimuturire. Hii kazi mnafanya hapa sio tu riziki mnajitafutia, mnasaidia kujenga nchi yetu. Wakati hii barabara itapanuka ikamilike, itasemekana kuna Wakenya ambao walifanya hiyo kazi, na nyinyi mtakuwa katika hiyo vitabu ya kumbukumbu. Kwa hivyo nawashukuru kwa niaba ya serikali, kwa niaba ya rais, kwa kujitolea kufanya kazi, kwa sababu vijana wengi wanasema hakuna kazi lakini hawajitumi kazi, hata ikipatikana hawataki. This is not the only project. We are going to have a lot of other projects to ensure ya kwamba vijana wetu wale ambao wako na ufundi na ujuzi na wako na nguvu wanatumia ujuzi na nguvu yao kujenga nchi yao. Ndio tumeanzisha National Infrastructure Fund ya kuweka pesa yetu na pesa ya wawekezaji, ndio tuwe na project kama hizi mingi. Vijana wetu wasikae kule huku mitaani wakitumika vibaya na watu ya siasa kupiga kelele na kuwashangilia. Na kumanaga na ripoti hiyo tuikerie ni kucokereria na ripoti makeria. Eno ni Murata wa Ngai TV. Amare twatagwo ani wachitu tuagira mwena wa Githunguri na Acero na aikaria goko ige mwihoya mukorwo mugituhe wira haha Acero turia tutwaraga andu anduthi wega na atumia kono ma meyumiri makuage na nduthi niguo tungikena. Second ni ngucokeria Murata TV ngatho tondu nio matukinyira haha na matuhe reflector ta ici na nitwacokia ngatho na irora rikorwo no mukiroragire TV iyo ni TV njega na ni na umithio wa rucio ni Ngai amurathime.
Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya Rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye. God bless you. Welcome to County Parade Hotel. Jito Karen wa Njoroge. Arata ya Mũrata wa Ngai TV ni macerete gũkũ gwitũ magaturehera maũndũ maingĩ mega makuga na gwĩka. TV ĩno ĩkũndũ guothe roneka thĩinĩ wa bũrũri wothe. Macerete gũkũ nĩgetha magaturehera maũndũ mega. Ũngĩbatara maũndũ mao kĩo bacera gũkũ gwitũ moke maturehere reflector ici na nĩkĩo megũkũ. Ũngĩmabatara ũkũmahũrĩra na thimũ yao 0742 141 kana umahũrĩre na namba ĩngĩ 0742 388. Wenda maũndũ maingĩ nĩ ũkũmona thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV kuga na gwĩka. Karibu. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Njĩtagwo Pastor John. Ndacokereria nũtũingĩre kũrĩa gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha. Makĩria ma mabũrũri 100 nĩ mekinyĩte kĩgomano-inĩ kĩa marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ya Mombatha na kwarĩria na kwaranĩria mĩtaratara ĩrĩa ĩkũhũthĩrwo nĩguo kũrũmbũiya marĩa matũrigicĩirie hamwe na mendekithia mao nĩ thirikari kũgirĩrĩria meri gũtega thamaki iria-inĩ mũgarũ na watho, gũkũ makĩũria thirikari kũmahe neti iria ciagĩrĩire gũka nĩ biacara ya ũtegi wa thamaki. They need to submit their plan on how they want to protect the ocean, coastal water. And what we've seen from our global report that's just been released last week, we have seen that countries are very slow in terms of implementing the protection plan to protect the biodiversity lot. Ocean are facing a lot of threat in terms of pollution, but also in terms of IUU fishing, but also like a lot of activities that are happening by the fishing trawlers. So we are calling the authorities, all the people that are gathering at this conference, to stop IUU fishing, illegal, unreported and unregulated fishing. Na zinakuja zinavua basi samaki wengi tu, hata wale wadogo, na kuna wale wavuvi wa kutoka nchi zile ambao wanatumia ama wanaegemea uvuaji kama kitega uchumi, na zile meli kubwa ama vile vyombo vikubwa vikija basi vikivua kila kitu, inamaanisha kwamba wao watabaki na kwa umaskini. Serikali ya kutumia nyavu kuanzia namba 2.5 kwenda mbele, sio nyavu anaanza 1.5. Hii na samaki wadogo inaharibu mazingira, na nyavu hizi ambazo zinatoa kwenye mawe coral zikivutwa zinachukua paka mayai ya samaki, kwa hivyo samaki wanaangamia. Wawajibike na watekeleze na waungane, watilie mkazo, wakubali makubaliano ambayo yameungana na BBJN. Sasa pia vile tunataka sisi kama vijana kulinda wa pwani, kutoka pwani, tunataka hizi meli kubwa zisitishwe kuvua kibiashara. Kwa sababu gani? Zinaumiza sisi wavuvi wanaotoka pwani.
na kongeni ate makeria ma arimi 700 magunikite na eka 2,000 cia urimi thikimu-ini cia Bura migunda-ini iria iheanitwo ni PS Kimotho augite muoroto wa migunda ino ni kuhotithia arimi makeria kuingira migunda-ini na gwikuria kuria makeria augite gwata ona barabara ona cimwe nocio ni megukorwo magicirumbuia makeria. Tumekuja hapa kuensure tukiwa na timu ya NIA kuensure ya kwamba canal zote, desilting ya canals imefanywa na clearing of the bushes imefanywa, ndipoza hizo mashamba baada ya kupatia tu green card watu waweze kuingia na kulima. Ya tatu pia tumecommit ya kwamba mambo ya barabara pia itafanywa. Tumecommit at least a minimum of 10 km ya barabara itaweza kufanywa. Jambo lingine pia tumekuja hapa tunaona tuko hapa hivi, hapa ndio kunakuwa na hii laga inaitwa laga Irman. Hii laga kukinyesha inasumbuanga watu sana na imekuwa ni changamoto mkubwa sana kwa wananchi wa hii area. Kukinyesha wanabidi waende mpaka kwa main road ndio warudi pande nyingine. So leo tumekuja hapa kuzindua hii mradi hapa village 6 na pia kuna nyingine itafanywa pale hapa village 2 na pia kuna nyingine itafanywa pale village 6. Zote mbili zitagharimu serikali 55 million. Na contractor wetu amepewa contract ya 1 year but amesema kwa vile ya the need atamaliza hiyo kazi within 6 months. Na hii shida ambayo wakulima wetu wanateta leo sana ni mambo ya mabarabara kutoweza kupitika. Na PS amechukua jukumu ya kwamba hizi budgets ambazo zinafanyika zitaenda kuhakikisha kwamba barabara hizo zitaweka kuwezewa pesa, na hiyo pesa tutafanya namna ya vijana wetu waweze kujisaidia. Component ya vijana wafanye bush clearing waweze kupewa pesa ili wao barabara yao improve na pesa kwa mfuko yao pia iweze kuimprove. Hii bridge rais amesema atajenga na leo imeanza. Tunashukuru hizi green card inatolewa inafaidi vijana wa Bura. Kuna vijana wengi walikuwa wako na mashamba, tulikuwa tulima shamba za wazazi wetu. Sasa hii leo tukipatiwa sisi tunajimudu kimaisha na tuko na shamba zetu. Hiyo ni faida kwetu. Na kumanaga na ripoti hiyo tuguikirio ringi kireka ria keri ni ngucokererio ha mitambo-ini. Murata wa Ngai TV. Njĩtagwo Pastor John wa Kĩbanya. TV ĩno ya Murata TV nĩ tũkenagia mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũramĩrorera maũndũ marĩa ĩtũrehagĩra ibindi ciayo nĩ ibindi njega. Maũndũ marĩa mothe marehaga nĩ maũndũ maratũkenia, nĩ maũndũ maratũma tũmenye maũndũ ma bũrũri, nĩ maũndũ maratũma tũmenye ũthii wa na mbere, nĩ maũndũ maratũma tũmenye maũndũ maingĩ. Koguo tũkenaga mũno nĩ ũndũ wa TV ĩno. Gũkũ ndaraca guothe gũtirĩ TV ĩngĩ ngumo, gũtirĩ TV ĩngĩ yonekaga, gũtirĩ TV ĩngĩ. Ona TV yakwa ndĩmĩkĩrĩte Murata TV na ndiendaga mũndũ gũthaka nayo, ndiendaga mũndũ kũmĩeheria nĩgetha ndĩonere maũndũ mega ma kũngũria na ma kũndeithia. Utonga uria munene wa bururi ni indo iria iri thiini wa thi ta tiri, mai, mititu, indo cia muthanga ona nyamu. Ikaraga thiini wa mutambo wa Murata wa Ngai TV o wakana wona cihanda thinashara cia hwaini tabarĩra-inĩ ya uthaka wa bũrũri.
Gĩcagwo Josephat Mwangi, shabiki wa Mũrata wa Ngai TV, mwĩroreri na mũthikĩrĩria witũ no mwĩhoe ũthikagĩrĩria na wĩroragĩre tabarĩra cia Mũrata wa Ngai TV na Ngai akũrathime. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Ndacokereria na tũingĩre ciĩgiĩ iharo-inĩ citũ na tũkabarĩrĩria ciĩko ũrĩa mwena wa kaunti ya Nyeri ciĩgiĩ mbĩtĩka cia gavana wa kaunti ya Nyeri. Na rĩu kĩrabu kĩa Icuga kĩrakorirwo kĩhotana gĩkombe gĩkĩ thutha wa kũhũra timu ya Rangers. Rĩu nĩo champions a ligi ĩno yarĩ ya gavana kaunti-inĩ ya Nyeri. Twamũkĩre riboti ĩno. Talent ici reke ciĩkĩkage maita maingĩ nĩgetha talent citikorere. Kwĩna youth nyingĩ mũno irorera kũrĩa icagi-inĩ tondũ gũtirĩ na iharo na tũtirĩ na mĩbira. Anake aya na airĩtu maumĩte kũrĩa macinani magoka na magathaka magakinya haha. Koguo tũngĩũria andũ arĩa makoretwo mena irabu rĩu gũkũ nĩkuo mahiko magĩire gũka nĩgetha mone athaki ega mamoe mamathiĩ na mbere na kuma train nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere. Koguo ngeciria kũringana nani nĩ twamũkĩrĩte kĩrĩa twethaga. County yatũrĩte rĩo ihotaga kuheana team athaki arĩa aingĩ mũno national team arĩa moe nĩ moe andũ metagwo a Cuba arĩa marĩ gũkũ marĩ athaki a volleyball mathakagĩra nginya Kenya. Tucokie volleyball itũ harĩa yarĩ na njĩra nguhĩ. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ ya December na koguo nĩtũkwenda kuga na ndirikania Waziri Soipan nĩtũrarĩtie nake last week no tũrorete target iyo gĩothaya na kĩo no kĩrathiĩ na mbere gwakwo na mũno tũngĩenda kuga atĩrĩrĩ ithuĩ tũrorete mawĩra maya marĩkĩ kĩharo gĩa gwitũ ũgũkora gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo goru wathiĩ kũrĩa kĩharo gĩothe kĩhana rafu. Imekuwa juu hata kama Icuga pale tuchezeanga ni shule na za zingine tunalimitiwa kucheza, so Icuga inafaa kuwa na gla wenyewe ni ya community, so naweza uliza government ya Nyeri ishughuliki. Na tũrĩ o ciĩgiĩ mathako mbĩtĩka cia World Cup cigĩthiaga na mbere mũthenya wa ũmũthĩ kana ũtukũ wa ũmũthĩ akĩona citigarĩtio ndagĩka nini. Ũmũthĩ nĩ kuga atĩ ciahanda thaa 4 cia ũtukũ mbĩtĩka nene mũno makĩria gatagatĩ ka France na timu ya Senegal thĩinĩ wa group I. Koguo nĩ grupu kana nĩ mbĩtĩka ĩgũkorwo ĩnditũ mũno makĩria na timu cierĩ cikĩonania ũhotani kana ũhoti gũkorwo cigĩcompete thĩinĩ wa mbĩtĩka ici cia mũbira kana cia mbĩtĩka cia thĩ nĩcio ciĩtagwo World Cup 2026. Gũkinyĩra na hau twĩkĩre gaturumo mohoro maitũ ma thaa 3 tũcemanie mũthenya wa rũciũ tũkĩgacokia tũmũrĩke marĩa marĩ ngathĩti-inĩ tũtagwo mũciĩ.